gathukana kana hi handu rakireka wira wa kibutwo. Okay. The shock kimako kiu na nä å acoke å rikana atä rä rä kä ongo na ngoro nä nyitaine rä u ngoro yaku no ndå mä hå na nä ihenya ndä o haha no gå thira kä ongo nyambe gå rakarie kuo ngoro na meciria nä twaranaga må no kuo ngä na meciria maingä makä ria no mahutie ngoro nä mahutagia ngoro nä kinya kå gä na what we call broken heart what the heart failure. Wow. Oh yes. Okay. We take things easy. No menya atiriri riu horo ucio wa maundu macio ma ngoro ri ndu no hormones na ithondekagwo thiini wa mwiri koguo ni kuri indo ciumaga kundu gwitagwo adrenal gland kuri hormone itagwo adrenaline na iyo ni yongererekaga muno mundu angimaka kana angiona undu tari mwega na iyo ni tumaga mundu mikiha ekundere pressure thi iguru ngoro ihore na ihenya ikona mundu no gena stroke kana ogena undu wa ngoro ndu mauta macio. It's real. Tukahia don't break people's heart yo daither yo na ither oje ka undu kanini. Oh really? Yes. Okay fine. It's serious. Ka koguo mundu akage timing ya kumenya riria ora break news no geti ambulance. Asaru unaira fide tumenyerete turerwo tugathie tugathoga na mbere na muturire. Oh wow. Na ni njui ni urigitaga ngoro but otugu waiga you're a general physician. Yes. Mirimu ya ngoro ri ikuruhanĩtie atia na mirimu ene because I know he mirimu icangagira ugakorwo na ingirehe mathina ma ngoro. So how are two linked? Riu ngoro ndui no part ya system. Yes. Ngoro iri manene wa kuhura thakame mperethi-inĩ ya thakame bombo. Uhoro ucio wothe ri ni unyitanĩte na mwiri ni unyitanĩte na higo ni unyitanĩte na maundu maya mangĩ ma cukari kwa mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ya maundu mangĩ ri ni thukagia ngoro muno mũrimũ wa cukari or diabetes and it's on the rise ndagĩtarĩ niki kũrathiĩ na mbere no ithuĩ tũrereherera. Oh yes. Lifestyle. Oh yes. Mirire. Yeah. Tondu riri akorwo ngoke kiuhe kionereria thina ngari yaku umuthi wikire petro miga hau hakunja rucio roko gekire ngi ugahana te wathi hau petrol station-ini mundu athi wikira petro itike na nja tondu itangi no ki no rimwe niri yuru urakiuririe ira na ndurathi handu wongerere ngi no gwitike gwitika ndiwe ko uriaga waikara thi ndureka cukari cio mwiri wongerere ngiro ucio noke ni uguiteka riu kugo ni twekaga atiriri andu atiriri ako no uraria ri tumira indo icio cia waria niguo rucio haria wagikira ri hakorwo na space hakuongerera. Yes. No iko tutiracina cukari uraingira mwiri hau no thina uri ni urire ugitana makinya mara andu mathiaga thikũ ici ri na andũ ndiraria andũ na kũrĩa nja nĩ andũ naniĩ tawe tondũ andũ mathiaga mairo 20 o mũthenya andũ mathiaga kũraihu magetha maĩ no ngwĩre andũ acio maita maingĩ matinyitagwo nĩ mũrimũ wa cukari nĩ maikaraga kahinda cukari ũrakiuma kũ ũtũmĩrire ona no ũnyue cukari ona ndũrũ kũhana no ithuĩ nawe mũndũ nĩ okĩrire athiĩ makinya 100 kwa ngari-inĩ akinya wabici natoko na kurora ikara kwina lift ugathi noguo na rimu ni first floor no we took care in the hospital with staff. Yes. Ugakro lift ide ugacoka kwa thwa bata maguru aya othe mahuthagira stairs na ni ngoroba cigana ni ithatu ni inya we okay ni inya na gutiri mundu witikiritio guthie na lift ona kwa emergency we staff kwa emergency tukwa mura kugia emergency that's time you need not to use it akoi na emergency tukaingira lift ni uthie gicukara kila handu kwa kwena mwaki tukakingira kwa na stairs no ngitungikora kere ni thibitari uri staff we lift-ini utakwite he murigo muritu kandu na murwaru wakinya iguru coka wikuruka na maguru abate ringi yes koguo to kuria thithina ni uracina kiri urari no makoshine that's the thing no maka uthina maguru gutembea kiria kiagite thiko ici ni mithire ya maguru
tutirathi na maguru tenere mundu okagera ugathi maire ta cukuru taru na cukuru ni ndathoma it was very far from home. Yes, although I told my son one time like that, one of my youngest sons, I don't daddy maguru dad, your father dare ngari we onagire gukua ri ndagia gukuire okire nayo ri ndwara cukuru ya maundu maingi. True, kugo he maundu tureka ham exercise na ningire mirire kira turaria. True, ni turaria indo njuru muno kwanja indo ciina cukari mathonda mahoteva ma juice na processed, indo processed, very highly processed. Ati waciria gikinyanda ni tuire cukari ni turakiuga ndagitari turia tondu tutiarire tugikura na noguo ure ta sausage ira twacionagira kweneri na indo ta bacon indo tukiira bakana ni turaria in excess. No ndi wiriri mwiriri ni wendaga indo cio njuru. Oh, why? Cio nicio cia kwaja wakinya miaka 34 na hau uguo ri wagĩa na ciana ri kindu yothe kiuri kio kiega niki urakenda uthie nature wants you get out of here. Ndirakwenda guku aya kututura tuothe turu ri nituo tindikagiririo na njohi oratuga mundu wa miaka 50 mwire atiriri ni ugathi mundu ndagitari just check up. Yes, matiendaga ndagitikira tondu nature mwirite atiriri tiga guthii utogithimwo ni urathie tiga postpone. Something must kill you. Ona ukwira atiriri tithi gathimwe what if they find something magona kaundu mathondeke jae guthie koguo no wakinya miaka 40 utue itua ati nie kuma muthi ni nguikara nithia kwa ndagitari na ngathimwo na ndero jikiongeko ndero nywe ndawa nganyua urora mundu nywe ndawa so ndagitari cia guturanyua irora heici ndurenyuaga acha ni ndiguturanyua ndawa niguo tondu a program atiriri wethie cia guikaria ndukwenda genda guikara no mwako utue itua na meciria maku ni ne guikara. So it's a decision utuaga na ruo watu ukamenyerera mwiri waku ukaria wega exercise handu haya guthio na maguru thia na maguru wathi kuria ukambata ngathi ona handu ngathi cigana kuma the stairs. Okay, yeah ngimenyerete ni undu igatuika ni lifestyle muthigara juri atiri are you going rathi na ngathi na mura yes the hair lift ndawira iyo ni andu angi ndironaga ndereti ingi nige thugira experience ni yaku tukiuga atiriri what we consider as diet is what is supposed to be healthy eating. Mundu agikuona ukire indo healthy taru ukaria ngwaci ukaria broccoli ukaria nyeni akuria are you on a diet neyo niyo twaguo ni gukorwo tukiria ona tiga kwagirirwo niguo twariaga tene. Ugathire gicagi 1970 1960 1953 ni githeri kia mboco atizi gikuyu-ini aikaranga ta maguta maineko okay no gacumbi kanini ukarugarugia ukaria wacha gwathie handu na maguru woka hwaini ni mukimo igacuru kiroko cukari na thonda itiare nyoneki ziwarea ni cio irathukia andu muno thiku ici. Okay, na thigara how icio ndukariganirwo tondu kindu kia kiuru muno thiini wa thi thiini wa ngoro mirimu ya ngoro na thigara affect thigara. Smoking kaingi njui smoking ni reha maundu mathina ma higo mahuri andu moyo horo wa mahuri no thina munene wa kunyua thigara ni mikiha ya mwiri tondu ni kunderaga na ikahingara ndogo yo kethiaga kiria ni tuma cholesterol yongerereke muno na kuu thiini na ikahinga kuga mundu anyua thigara ri ni aregia stroke. Oh really? Ni aregia murimu wa ngoro na men ni marecindo ni kaundu kaga mendete marecindo ni kotono no mikiho na irahingara serehe ni kura mundu kati tukahaini ungena mundu nyua thigara 50 true reke ngwira hora ma ndukamurie no tondu ni agukana ni agukana bara ndekota ndatiga kuhenia. Oh really? Ni rehaga mathina ma erectile dysfunction and what not. Namba imwe ya thini wa thi irehaga horo cio twitaga na githungu erectile dysfunction ni thigara. Oh, so smokers me ugwatini muno na horo cio wa ngoro na horo cio wa kugĩa na stroke. Ndagitari twa address ri tondu wi haha kindu gigwitwo na ni rarehe thina muno blue pill. Yes. Hari arume
Oheria hau ni rarehe thina gutire tha irarehe acha yo ni hypo cio ndhoro ama. Okay, ndawa cia Viagra na icio ciothe na mithemba yonge yothe itire mathina iko ihendwo ni ndagitari uguthimite na gakwira no utumire wagirwo ni guthimirwo tondu riri andu meciria ati Viagra tumagirwo no undu wa maundu ma kimwiri ti horo wa ma. Okay, andu aria thiini wa thi matumaga ndawa cia muthemba wa Viagra na mithemba iyo ingi ri ni andu makorwo na murimu witagwo pulmonary hypertension, murimu wa pressure mahuri-ini, atumia na athuri na anake kila mtu. Okay, na tuheaga andu Viagra maita 3 per day. Yes, aria mena murimu ucio wa pulmonary hypertension, atumia na all types. Ukona ndandikira mutumia Viagra anywa maita 3 ni undu wa murimu ucio wa high blood pressure ya mahuri, athi kugura ndawa kuri atiri mam icio ragurira u ni ciakwa aca no kuheire tondu ni ndawa ni mithemba mingi iteithagia horo wa mwiri. Okay, kuda icio andu maigaga ati blue pill na ati ni ikuraga andu ri ti horo wa ma. It is not true. No guo ni kwandikirwo ni ndagitari uko ndawa yothe ni ndagitari na nuthimitwo ukero tumire ri atire thina thina no turasinyua na uko thina ukaga gutukania na ndawa ingo kuri ndawa cia ngoro itenda gutukania na ndawa cia muthemba ucio no uko nuthimitwo ni ndagitari ri atire thina kwa andu marathindika makero tiga gutumira te gutumira acha. Okay, uko ndagitari akuona na wina erectile dysfunction na nuko ni ndawa icio no utumire hatari na oru o wothe. Okay, no no agu wonwo ni ndagitari. Absolutely. Okay, yeah. Right. Ni juu koretwo wi field ni ya urigitani for a long time. Over how many years now? Wajia practice re? Ndagire medical school 1970. 70. The University of Nairobi. University of Nairobi Medical School 1970. Okay. Yeah, miaka 50. Okay. 54. 54 years. Yeah. Ndio goshi wako 1970 wale ke wale high school 1970. No. My mother was still thinking about me somewhere. I'm asking for a friend. Oroniria murata ndirire mundu gwitu engineer mwathi hati ni ndathomire Gikuyu atheka muno but I was lucky gukorwo ngikorete Gikuyu. Anyway, mirimu ethiete cenjetie atia, landscape ya urigitani icenjetie atia over time, mirimu ya ngoro ni yongererekete, and now also tukihatio wa Heart to Heart Foundation tondu ni ya ciana ri even children ciana cina mathina ma ngoro. Mathina ma ngoro ma ciana wega ni atiri ni maranyiha ni marathi manyihite tondu murimu uria wari munene muno wa ngoro ri ni witagwo rheumatic fever. Okay, ka rheumatic heart disease. Okay, uria urehagwo ni maundu maingi ma kugia na ngai ngorora ngai cia ngingo, guikara andu kundu maria ingi kundu kuingi, overcrowding, kwaga irio cia kuigana, poverty. Lakini maundu macio ni marathi manyihite koguo ni racenjia. Okay, ona murimu ucio wa rheumatic fever ri roraya tondu roraya wakire kuona tene ri ambie kunyiha ona tutanabia gutumira ndawa cia antibiotics ni undu wa o maundu ma mikarire maragira ri no guo mauthi magirite no andu mangithina maundu macio magucoka. He mirimu yukaga ni undu wa mikarire, poverty generally. Rheumatic fever ni umwe ucio wa ngoro wa ciana, living conditions tarejega wa ciana, overcrowding, lack of good food. True. Ciana icio ndio ranyiha tondu society ni ra improve. Okay, no ugo ra improve ri mirimu ingi ya andu agima ri ya kuikara wi mwega ri ni weroka kuria wega no kuria uru wega. Ore turasiria ni kuria wega ni kuria uru. Absolutely, kuria uru, kwaga exercise, kunywa thigara, kunywa njohi nyingi. Njohi ni hari level ya njohi nginywa hatari thina. Okay, no gutire level ya thigara. Dikuga manyue, but what is that level? No nobody kwiro tondu ru twari horo wa science. It's not horo wa kanitha, twari horo wa science. True. Uria maundu monekanite. Uiko ndurakiria njohi mugwanja kiumia kimwe. So that's about iconium huyu a beer per day. A beer per day. Ni no gwere for sure. Gutire mundu wonantie maundu ma science atwena thina wa kuoneka. No turenda kunywa icio ciothe mugwanja in one sitting. Wakiria hau, and that a unit imwe ya alcohol ni chupa imwe ya njohi. Yeah. Kana toti imwe ya whisky. Okay. Kana glass ya wine.
Okay, a glass of wine. Kwa ngona wanywa glass of wine na irio cia kuhwaini ri. One glass. One glass. Only. No danger. You're okay. You're okay. Okay. Thina ukagira wambiria gukiria hau riu. So the problem we have is control in this country. Control ya. Yeah, adu matire na self control. Ona maundu-ini maingi matiraigania matiraigania wina indo nyingi aturaiganira ukaiganira ri. I understand kile yetu mire ngai yetu kindu gitwo self atwero yetu gena self control. Eni kamenya ciigana. Eni one is enough. And then also johinere calories nyingi muno. Ento ororajia muno ri kwaja muno tondu no starch. Yes. Ogura kindu gukena mbere bia mbere. Yeah. Okay. Koguo rumiri ya ciana thi ikurukite no ya andu agima igathie yongerereke. Kegwe ka example. True. To university 1970. Yeah. Ugegwe muda murimo wa ngoro heart attack Kenyatta thibitari. True. Ucio ni murimu gwitanira andu othe na kugena conference mumuthome eni na andu metwo kugena conference kuoneka murimu utari wonekana guku athungu woka. True. Yes. Niwa kugena conference na wakiandikwo kera njano. Kenyatta dalikuwa 70 to 1980. Okay. For 10 years. Undergraduate na postgraduate. True. Ni ndo ni andu acio mena murimu wa ngoro wa heart attack. 2. Riu turona 10 per day. What? Tiga 2 in 10 years. 10 per day. Yes, heart That's attack. A high number. Too much. Neko, urban kana ni goko Nairobi kana ni just generally across. By the way, thini wa Kenya ri. True. Gutiri kundu aba na ruro. Oh. Ogiuma ho thi Nyeri. Niguo witikia. Gutiri handu ngikora hatari nyumba bara-ini. Gutiri na KFC. Bado mutire muragia na Kegwirekera ugenda kuthima ka kwina murimu ya ngoro ri tiga kurora KFC. Iyo ndio problem. Oraka kwina thonda. Ujire kana handu ngithie Kenya. Tutiragweta kabu this is ya soda itigirire nginya gatuka ka wa mangi karia kahauta. Gutiri handu ngithie wage thonda. Soda. Cukari ciuthite waigana ku na gutiri handu ngithie wage thigara. Oh yeah. Yes. Na no thigara ta mashinani ciendagio nginya imwe bagiti ni hinguragwo. Absolutely, yes. Riu iyo ni wa kuo buri wa Kenya othe ni urbanized. Urban poor, urban rich. Mikarire ya guku ni thiete nginya mashinani riu. Riu ni ho ngithie Kenya wage boda boda. Gutiri. Ati wenda guthie na boda ikwenda guthie na magoro wage. We no wikondu no kwino gukiri kundu na kunene muno itakinyite. No kuria thiete ri. Majority. Wow. Exercise zero. Irio njuru. Thigara maundu macio. Okay. So Johi ni hari safe level. No thigara hatire. Okay. So thigara is bad automatically. Tiga yaku ona ya neighbor. Oh. Yes. Na no thiku ciru nginya kwina Nigeria gucio which are thigara but ne thigara, you know what I mean? Shisha. Ne njuru. Do ciothe. Koro thigara ni higo cia discover muthi ri. True. World Health Organization. Yeah. Itigiregister. Health hazard ukuregister atia. Yeah. Wow. Twathi na benda kwani na mundu gwitwo Dr. Dan Gikonyo. Of course tutigie kona ke twage kwari horo wa experience yake hakinya ni urigitani na ha tondu akire na ifuku na ni njue ni arifuku ringi andikite na njira ya Gikuyu wandikire maito wanyu tuko tugikirerora kugwikara thiini wa mutambo da ikusho nini twinake tukohota gukorwo tugikiraniria na hara thiini wa star 317 kunegeria shekeri between 70 to 1000 shillings wikire hau ushagure between box number 1 or the box number 5 no ushagure gatagati washagura uko ni muhotani wa beshisho hau thiini star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na ukoro gishagura between box number 1 all the way to box number 5 no ukoro wi muhotani wa besha cia kwisho ikiri hau thiini turike he thabari yaku ya authorship kana kwandika riri wandikite the first one ya Gikuyu ni gwitwa atia no twere tukira ngoda kendirio nigetha Thube at the half. Very nice. Ngwani okahora tondu riri. Niguo. Maundu ma thiri. No kahora. Ndia okahora. Okahora. Okahora riu. Atiri hinya inene. Yes. Niguo. Oh, very nice. Aha. Thube ya the half. Niri ya Gikuyu. Kuo mundu twa guthoma Gikuyu ri. Acio ethe na ine. Very very nice. Wow. No horo guthoma Gikuyu ri. True. He bata. Yes. Na ndora marathikiria maigue. Aha. Kwaja ciana. Yes. Tutige guta rurimi ruru witu. To ni rurora.
ni maneno rora na andu makahuka njohi ni tuninite ni riu ruriri miario ya ruo tibati kura na tibati korege kuyo kundu guothe na ndathii ndoria mundu retagwo ajara witagwo atajitagwo Jehoshaphat kajitagwo jago Atkinson kama na ukiri muikuyo kwa takaitwa jago maina jago juguna riu ukona ni mundu ungi waku mana ukugongoi ndamuri retagwo araja retwa ya githungu ndira manduri ringi aja riu ringi ni very difficult, it's complicated, ni gwiragwo ni athungu athiritwa rake ritingigweteka na wathie Russia ni ukuona town itagwo Vladivostok na ni ukugweta ni guthira Kenya igitagwo Edinburgh ona rigota kwandika macio ni okay no Wanjiru ni rituha ko pronounce ni koguo rurimi ritu tutugate othe mari Gikuyu na nikio njitikitie muyu tagwo Ngugi wa Thiong'o muno sana anagiria gutwariria twatha tucoke na thutha na tigutucoke na thutha ni gutuohora meciria kuria tuohirwo ati maundu mothe maramega ni maki ni ma Githungu ti maundu mothe maramega no umire no riu ukarora ukarigwa ati andu maundu maya mothe hihi ni uhoro wa maratwira kegwe karugano tene mumiceni ukira twira atiriri uikwa na atimia eri we ndugathi iguru riu nakwaja kucagina ku 1940 1935 40 ndungathire kana na atumia eri no uteire umwe uthie no umwe eni tukino cio no mwega ni horo mwega mutumia ki umwe riu nyo githaigwira atiri maratwira atiriri tino mundu murume no hikie mundu murume na mutumia hikie mutumia karigwa atiriri andu ara matire atumia eri ni oruri no mara tuikia rume kai kwa change atia kuo ni pati kurumira mikarire itu na maundu maitu mana twa matene tondu tiga kwimena acha ona we na kaundu gaku tiwiro maundu ticoguo timu coguo ucio ndoe ucio ni mundu wa thutha na ku muno ndare ndoe riu ni ndigirikana kaundu cucu ajirire kaugi na ni juhoro wa macucu ni yo maundu maingi muno no tondu we akirina amacuka ri ndakirite nguo ici ciukagira ri na ndari ya Githungu ri ucio ndionaga ri mundu we bata macio mahetia mauru muno tukwa ne njire maundu mara oi matene ri ingiri muge makiria makiria ugike kuwa riri waria imite ri by the time amamuharukaga ni ri umite kana ni came after okay after okay no rigithoda no tano imane yari onete ni yari onete okay ni radikwo no ni watu interview yes right no tano ima press na correct wathi unfortunately okay arohuruka wega na riu wina riaku doctor at heart ri ni ra Githungu na ni ri aneneha eno Kenyans manaigua kaundu ga Kenyans tutithoma riu ni ri agia kiro wow yes kuwa riri in a nutshell mundu agio ifuku riri what is it all about? Is it your autobiography? Well ni autobiography kana ni mixture ni tukanu autobiography ri ni kwandika mundu horo wake true no kwandika horo waku ri mai ugia akora ndika horo waku eri ni mwene wata kwa guteithia andu aingi tiga kwandika horo waku andika riri uria ureciria uria waneciria uria utuaga niki ukoragwo eciritie atia true na tukanite na maundu maingi to nginya ndona rina politics rina kindu gigwitwo horo wa kuria kagumo ndona kindu gigwitwo nginya urigiti wa the president na legacy ya Mwai Kibaki. How was it kurithania kukorwo wi ndagitari wake Mwai Kibaki ri andu ara magatarwo ara manaka Kenya igakika akora hau namba icio ni arutire wira mwega ndo ni mundu no ndwetio ni ndamuroraga ngarora mundu ti andu munene areka arumagira maundu mataturu horo wa ma truth na kwaga muhuhu muingi ndaheagwo muhuhu ara television uguo akarora kajara atirire unaona hawa
wanafikiri nitawajibu. How? Chana na hawa. Akaigro. Completely. Akamove on. Athio tuthie na mbere. Kuko ni afokasaga na maundu maria mafata. Twaigua kaundu no makorumire na guku. True. But honesty. True. Oh. Ali mundu wa mapio. O ati niguri karemwe okite mundu umwe wao okite kumuria wira wa mwana wake. Okay. Relative. Akabari mundu witu ri. Mwana kio waku ri. True. Githomo giake ni giki. True. Buri wa Kenya wothe ri. Anakere mena githomo kigumukira na ingi muno kumukira. Twikamukinyirira ri tuguikaranga niguo. Which is true. Todo maira matikuhana na merit. And they go hayokere mwekera thibitari. True. Urore staff yere kuoe from corner ciothe cia Kenya. True. Kuma andũ kuma Coast, Malindi, Kakamega, Kisumu, Mandera, kila pahali tuko. Tuko with thibitari yake tuandika purely on merit. True. Uandika on merit regardless ya we wa ko. Na matimenya gũgwa atiriri. Ũngĩandika andũ na merit. Wĩra ũcio kana wĩra kana bũrũri nĩ ũgũkũra. Tondũ ũrarũmĩrĩra maũndũ marĩa magũkũria bũrũri. No ũngĩandĩka mũndũ atondu wanyu atĩ maituguo mwandĩke nursery ndathi nursing school tondu maituguo nĩ ũkũhĩtana. Nĩ njũĩ ndagĩtarĩ hena ciana ciaku ciĩ thĩinĩ wa ũrigitani, they followed your steps na hena ũmwĩra kũranĩra the current hospital. Gwendere just a secret because tũnaigua thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ tũremagwo nĩ pass on the legacy, you know, nĩ mũndũ wa God forbid mũndũ wakua athiaga na kĩrĩa aranjĩrĩirie. Thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa ya grooming, you know, matuĩke nĩ megũkinya in your footsteps? Nope. Ndigwĩciria nĩ mathiĩte my footsteps. Okay. My son, ndagĩtarĩ Kĩhuka Gĩkonyo, nĩ cardiologist. Yes. No ndoraga ngona atĩrĩrĩ, ciana ciũhĩgaga o ta nyina. Oh wow. Oh yes. Tiga na ithe. So no school fees. Oh, no fees. Okay. And I don't know. I saw something very interesting. And you already kuhike mutumia utegukira, but you want bright children. How? Can't. Okay. Can't. Ciana ciũhĩgaga nyina. Right. Okay. Koguo ako ni rumire wera ndagĩtarĩ ri. Irumire nyina. Oh wow, yes, okay. No ugoro igatiriri. Ona family ri. No ta bururi. Akorwo we ni wowe maundu mothe guti mundu we maundu mangitiga we ri. Utiruke ko nyumba yo tuigite ri. Koigi. No we. No maka ona mwana kana mutumia angika uru kega to tiwe ugire tikega. Ni ujuririe. We no athira. Oh yes. No makuge na andu murutua maundu namo. Onako ni uwiri mundu mutago moyo wake fakiri. Ali kadoa twira tugatheka. Nyinyi ndio mnajua hii mambo. Niambie. Na ndio uti atoe. Maundu macio mothe ni oe. Ya kulia sasa. Unaona tufanye namna gani? Tuambie wewe unajua. Wewe ndio unajua. Wakiwa ni wewe uwe. So involve people. Ona mucie, ona matura-ini, ona bururi-ini. Tiga gutuika we nowe ungiwa kaundu na geko. Kuko ona mucie-ini ri, ona ciana ikire mundu kurumira ithe na nyina ri, ti ciana. Ti ciana. Ni magithirio nafasi ya kwaria na kugia na. Yeah. Ati ithe ingeraga makathi bedroom. No go ingiuga. Ke family tuke kindu kimwe. Na ciana ona inyira irakura ugacionagia onacio no ihote. True. Ugaciona no ihote no ugacionia ugacihe hinya. Right. Yeah. For over 50 years some of the lessons wifundithĩtie cia mũtũrĩre na thĩinĩ wa ũrigitani iria ũngĩtũgayana nacio na ndio tuoya rĩndĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ but what are some maũndũ marĩa wifundithĩtie thĩinĩ wa ũrigitani? Ketuge general in life. Ito ndo mathikĩrĩria aigĩti ndagĩtarĩ. Na mbemwe ri akoro hari kaundu wiri please andika tuthomage. Okay. Tukire tumatwage kuthii na mbere bururi wa Afrika ri andu matiandikaga. Na noguo ona ko guka na ciocio na guka ucio ni wandikire tundu ri
nitũngĩ maũndũ maingĩ gĩkũyũ-inĩ tene rĩ kwarĩ metagwo aturi maturaga cuma magathondeka bangiri magathondeka indo cia kũina ndaci ciĩgamba magathondeka tũrũhiũ ũhoro ũcio wa iron smelting gũthondeka cuma nĩ wathirire tĩri ũcio matũmagĩra ũrĩ okuo no tondũ gũtiandĩkirwo kaũndũ rĩ ũcio nĩ wariganĩire andĩka namba 2 rĩ akorwo maũndũ ũreka thĩinĩ wa mĩikarĩre yaku rĩ ĩka na ũhoro wa ma tiga maheni hapana ĩni tondũ no heni andũ rĩmwe na rĩmwe no marĩkũnyitũkia mũthenya ũmwe marĩkũnyitũkia tiga maheni rũmĩrĩra ũhoro wa ma tiga ũhoro wa mahaki hapana na kĩrĩa wĩnakĩo iganĩra no nawe kĩroko ũgokĩra ũgathiĩ wĩra na ũkaruta mũthenya wothe na ũkaroka oguo tu o harĩ nĩ ũraka nyũmba rĩ o mũthenya gũthiĩ wĩkĩra kahiga kamwe kahiga kangĩ rĩ mũico wa mwaka kĩnyũmba nĩ kĩnenehire andũ makoria atĩrĩ haiya nĩ arakire nyũmba makona tarĩ nyũmba ũrakire ti nyũmba nĩ ihiga o mũthenya na tũbeca tũrĩa wona rĩ tiga gũtũmĩra tuothe mũndũ igaka gũtirĩ mũtonga tondũ nĩ arĩho mbeca nyingĩ hapana no ũrĩho mbeca nyingĩ no thĩne yes ona no ũthiĩ waku wabici andũ mararĩho mũcara ũmwe ũcio nagũrire gakari ũtha aragũra tondũ ũyũ anyita mbeca rĩ no gacohi kwĩra kĩratũ kĩa goro tithaa ndĩraigana atĩ ndarathiĩ kuona thenema ĩno ndarĩ na video ya mũthemba useless things no ũngĩbanga maũndũ maku ũkaiga kamũthithũ mũthenya iria wona ũkaiga ũgatũmĩra wega gũthiĩ na mbere thank you no tondũ gũikaranga nawe mũno we tap that knowledge namo mathaa maitũ mathiĩte na ihenya ibuku rĩkumarĩ na mũndũ gũkorwo mangĩrĩona kũ ibuku rĩrĩ rĩkoima Wednesday nĩyo tũrarĩ launch kũrĩa Westlands kwĩna book fair House Harris Center officially nĩyo tũkarĩ launch na kuma hĩndĩ ĩyo kuma Wednesday no ũrĩgũre any bookshop yothe in Kenya ona outside ona arĩa menja wa bũrũri no metie ona nĩ ũkorwo buku-inĩ ya Amazon na maũndũ marĩa twandĩkĩte haha rĩ ti atĩ nĩ ũhoro wakwa nĩ ũhoro wa ciana iria nyinyi mone atĩrĩrĩ no ume gĩcagi kũrĩa hithe ũthiĩ cukuru ũtarĩ na iratũ no ũthiĩ ũguo ũgathondeka president ũtamahotindĩkwo nĩ mũndũ no mwathani agũteithĩtie na ũgathiĩ na mbere koguo mũndũ akĩrĩrore na social media nĩ ũkoragwo kuo kana we rĩu tũkũingĩra nĩũkũhingũrĩrwo right thank you very much we look forward kũrĩthoma ndona rĩ na ũgĩ mũingĩ mũno nginya maũndũ ma ũgĩkũyũ maũndũ ma hĩndĩ ya freedom tũkũrĩwĩra wĩyathi no njugire it's a cocktail ya maũndũ maingĩ probably from maitho maku as Dr. Dan Gikonyo thank you mũno makĩria mwĩrori wa Kameme TV reke tũkinye hau namo nĩ ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no nĩwakĩigua from Wednesday no hote gũkorwo ũkĩgũra ibuku rĩrĩ na ririkana tondũ ndĩgĩkwĩrire nĩ ũgĩ mũingĩ mũno kĩrĩho kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Dan Gikonyo koguo nĩ wega tũkĩrĩthome na gũtuĩkaga Kenya atĩ twĩragwo tũtithomaga mabuku atĩ ũngĩenda kũhitha